Ni muingi wa umoja wa itũra-inĩ rĩa Peacock Nairobi mwaihũirwo nĩ kĩeha na kĩmako na arĩa mareyumĩririe kwĩrorera mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 ũrĩa ũrakuire thutha wa gũtoboka maĩ-inĩ marĩ na waya cia thitima irĩ na mwaki. Kũringana na aikari aya arĩa macakaĩte gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio ũrĩa ũrarĩ mwendia wa maĩ mwena ũcio, nĩ matarĩirio ũrĩa arageragia kwĩnyitĩrĩra rũgiri-inĩ akĩgeria kũrũga maĩ ĩndĩ aratindũrũka na aragwa maĩ-inĩ. Hiyo waya ilikuwa imeshika hiyo fence. Hiyo waya ya stima ilikuwa imeteremka hapo chini. Sasa huyo mjamaa kupitia hapa hivi kando, huyo mjamaa alikuwa amejisupport nao nda apitishe hii mkokoteni yake hapo, alikuwa anaenda job hapa hivi kando. Ndio akapigwa na stima hapo. Huyo mwenye amekufa pale ni mtoto wa mtu. Alikuwa anaenda shughuli zake kujitafutia. Amekufa kifo ambaye si yake. Maihũirwo nĩ matũkũya. Aikari aya nĩ mamenereirie rũhonge rwa Kenya Power nĩ kwaga gũtangĩkĩra waya icio. Makiuga nĩ makoretwo makimakinyeria mateta mao ĩndĩ makinyagĩra matongi nini. Rĩu makiuga nĩ marenda kĩhoto kĩa mũndũrũme ũcio kuona arakuire nĩ ũndũ wa rũhonge rũu kwaga wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ. Wakati ya mvua hii stima inatoa moto. Iko wakati walikuja wa kutengeneza wakashika wakarudi, na hii stima iko na mwaka 3 hapa. Mvua kunyesha inatoanga moto. Kufika leo stima imeua. Hiyo ndio kitu wa Kenya Power walikuwa wanataka. Moigĩte rĩu maraikara na hahũ ona makĩria kumana na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ-inĩ, makiuga wona waya icio ciaga gũthondekwo na ihenya megũtara hathara ona makĩria. Tulichagua wakina nani? Hii barabara ingekuwa mzuri, huyu mtu mgongoteni angepenya huku, angefuata barabara mzuri. Ni masikitiko kubwa sana, mtu amekufa kwa sababu ya negligence ya Kenya Power. Sasa watoto wamefunga shule. Hapa nyuma kuna shule nyingine. Na watoto wamefunga shule na wanacheza kwa hiyo maji. Niambie tutapoteza watoto wangapi hapa? Oho nĩ mamenereirie atongoria ao nĩ kwaga gũthondeka barabara ici, makiuga kwa makĩria ma mĩaka 10 matũire nacio cihana ũguo na onacio no icũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ. Barabara ni mto, si barabara tena. Maji imejaa, tuko na mbunge wetu. Sijui kama anaona hiyo barabara. MCA afanya kazi hapa. Kutoka wakati hapa nimekaa miaka 20 hapa. Barabara iko chafu. MCA hapa na MD hawakuji barabara za ndani. Borithi a Buruburu nĩ marekinyirie kuoya mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio na gũcoka kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya City Mortuary kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gĩatwa Waithĩra wa Kĩhara.